Yo, there's a boy. Oro jodo ule kirwa mukode unogo nima. Nile sile yitike kinyani cia mundu wa mirio. Agikoro cio ke wa bebe ti kinyure. Wa ngukuri. Se wa mirio ni gagikinya. Mothe ucio ndana negena gukomita ndawa-ini. Birio ni giritiri cia kinya. Atena thimu ene ahurite nayo ri ndeikiraga. Oh no. Iwaroria Kenya ri mugithie ri. Ojete. He maundu maria murathi kumwira ri mumuririkanie ni anjiriire. Ai. Tawasira. Yes. Twageria gwetha mĩario ya maraga nĩ yare mai. Tukĩrona maũndũ maingĩ gũkũ marathiĩ na mbere. Yes. No tũkũhũrĩra ciana icio citũ ciahurũkire rwĩmbo rwa tutaonana baadaye. Wasafiri tu salama. Ũkwenda gũtwĩra atĩa ũtanatũthomera mohoro? Ndio kuwa uhoro wa David Maraga ni akorwa nyaguthoro na tear gas thutha wa kwiyumiria kuria ayumiria barabara-ini ya Kimathi Street no arorongani ni macoka mageria gukorwo makimugitira na nikio riu arahota ndagika ino guthii na mbere na kwariria andiki a mohoro no ria ukiuga ni tukurehera mohoro-ini riu ri urikiuga ri na igira atare na matharaita kana gutira makania urarurungana hiana atia. Yes, ona no ahutie wega. Yes. Already ungirora Nairobi kuhana kibi na ni kibi kia ndogo ya tear gas. Ndogo ya tear gas iria airurungani mambitie guikirio makanyaguthurwo. Oriri meyumiritie na mecuba na federa. Meyumiritie na mecuba na federa na kuria tuonete ya mai. Kuria tuonete magikirio tear gas ri gutiri o wothe tuonete ari igiri-ini ria Chef Gathemba uria ni mumemerekia wa Kameme ni aheanite cai wa Meshak Opio uria niwe ithe wa Albert Ojwang mwanake uria woragirwo kuria thero ya Central Police Station kuria Nairobi. Ithe wa Albert arauga mbia iria ahotithĩirio ni Eric Omondi nginya ikĩihũra akaunti-inĩ yake nĩ ituĩkĩte cia kũiywo, akiuga ID yake amĩtereire kuria City Mortuary na rĩu mukoro ucio nĩoete ID ĩyo na agacenjia thimũ yake sim card yake na agagĩtuĩka wa kũruta mbia icio ithe wa Albert akĩhotithĩirio. Kũrerĩkana ũndũ ũcio nĩ ũrathuthurio nĩ thirikari. Na rĩu ithe wa Albert nĩaugĩte atĩ mbia iria Ruto amwĩrĩire ndarĩ aratuĩka wa kũmũtũmĩra, rĩu aramũhoya atuĩke wa kũmũtũmĩra.